Mohoro na njira nguhĩ mũthomine nie Charles Kamondo kambere kwaria. Mwanake ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ arahahũrire kĩrĩndĩ thutha wake gũcokereria na mũciĩ gũkũ gũkĩrĩkana atĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ tondũ aathire arĩ o kamwana kanini. Na thutha wa gũcokereria nĩrĩo kũratuĩkire hatirĩ ũndũ ũngĩ kana kũragĩa na gathĩna ka mwanake ũcio aringĩkĩte. Mwanake ũcio thutha wa kũringĩka nĩrĩo kũratuĩkire no nginya arutwo nguo nĩgetha rĩera rĩkĩingĩre. Na thutha wa rĩera gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩingĩra nĩrĩo kũronekire ndarĩ aragucia rĩera wega na ararutwo nginya mũbuto. Thutha wa kũrutwo mũbuto rĩera rĩkĩingĩra wega nĩrĩo kũratuĩkire hatirĩ ũndũ ũngĩ mwanake ũyũ kweri ndarĩ ang'etio nĩamu aimĩte kwao arĩ mwana mũnini, yani ndarĩ arua. Na mwanake ũcio akĩrũgama kana hĩndĩ ĩrĩa areiguire agĩtetera nĩrĩo aroririo. Na thutha wa mwanake ũcio gwĩtetera araugirie ta ũũ: Abai mũndũ arwara mũrimũ ũyũ niĩ ndamaka ĩ tondũ mũndũ arwara mũrimũ ũyũ acokaga ũkĩbĩ. Na thutha ũcio nĩrĩo anake maraugire kana maronganire ĩmwe kwa ĩmwe na maramwĩhĩtĩra na kuga ta ũũ: No nginya ũgethiĩ kũng'etio. Mohoro. Thutha ũcio nĩrĩo aratwarirwo ĩmwe kwa ĩmwe na maheni make marakinya mũthia. Mũthia wa Mohoro, Kamondo kambere kwaria. Thank you.